Nĩ mũcemanio wa aikari a Gĩtutu, Kahuro na Gĩthagara mwena wa Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kũrĩa mĩhang'o ya kuoya mawoni kuma kũrĩ mũingĩ harĩ waki wa barabara ya kilomita 35 ya Tinda. Ni barabara ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gwakwo kuma Marangi gũthiĩ Waithaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1.2. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akiuga nĩ gũkorwo na ũteithio mũnene kũrĩ aikari na kũhingũra mwena ũyũ kĩwonjoria. Yumĩte Maragi ĩgathiĩ nginya Waithaga. Tũgũcoka tũrũgie kuma harĩa Gĩtutu, tũrehe Gĩtiri ĩrĩ ya rami, tũrehe Kahuro ĩrĩ ya rami, na tutware nginya kũrĩa Gĩthagara ĩrĩ ya rami. Tucoke harĩa thukuru wa Mũrai tuikũrũkie inyitane neno harĩa rũĩ-inĩ ĩrĩ ya rami. Mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ nĩeranĩire kũhe mũingĩ wa matũra marĩa barabara ĩno ĩhĩtũkĩire mĩeke ya mawĩra. Tũu tũnini twakuongerera twamba twagita nyũmba itũ rĩu arĩ bara, twamba twarĩkĩrĩria nĩrĩo tũngĩhota gũcoka ningĩ mabuku-inĩ kũrora harĩa andũ arĩa me hau thukuru ta icio nilateo harĩa mangĩteithĩka. Bara ĩno ĩgĩakwo rĩ, ĩno ũkĩte nĩ ũndũ wayo rĩ, kabarabara kau wauma harĩa Kaihũngũ agakinya hau Kaihũngũ rĩ, korwo no mambatĩrio harĩa kaumĩrĩre harĩa Mũrai primary rĩ, no maigue makenete mũno. Makĩheana mawoni mao aikari a mwena ũyũ nĩ moigĩte barabara ĩno nĩ gũkorwo na ũguni mũnene, amwe andũ aingĩ nĩ arĩmi na nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao thoko-inĩ matarĩ na mathĩna ta marĩa makoretwo makĩgerera. Ũrabatara kothi andũ a Kahuro menayo mambĩrĩria rĩu bara ĩno itũ na nĩ mambĩrĩirio rĩndĩ gũthima, mandĩke jesi ya gũkũ na mandĩke atumia a gũkũ. Nĩ ikũhota kumĩria iria ritũ wega, bara itũ tũrĩ arĩmi a mboga, nĩ ikũhota kumĩria mboga wega, no tũrĩmaga macani, koguo nĩ tũkũhota kumĩria mboga wega. Ona rĩrĩa maĩ maga nĩ ũrĩhotaga kuoya hurumbarũ yaku. Waki wa barabara ĩno nĩ ĩmwe wa tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria nĩguo kũhũthia mĩthiĩre na ũkinyanĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.